Mũndũrũme ũrĩa wĩrĩga gũkuruhanio na ngero ya ũragani mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru tarĩki 29 mweri mũhĩtũku na gũcoka gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi egũkorwo akĩhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 10 thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Molo rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Joseph Ngigi ũrĩa nĩ wokũrũ wa mĩaka 38 egũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Molo kũng'ethanĩra na thitango ya kũraga mũtumia wake Lucy Waithira na njĩra ya ũnyamũ kũrũmĩrĩra ngũĩ cia kĩmũciĩ. Mwĩkũĩrwo ũyũ atabanirie ngero ĩno na gũcoka gwĩtharĩra itũũra-inĩ rĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa akunyanĩirwo nĩ aikari thutha wa kũmwĩkũĩra arĩ na njama ya kwenda kwĩruta muoyo. Muoroto wake ũrarĩ nĩ arona mwĩra ũrĩa mbere yake nĩ mũritũ wa cira eyũrage ehere cira ũrĩkũ ũcio. Anyitwo nĩ thigari tuga gũkĩra Jerusalem nĩ ekwendaga kwĩgũthithia ngari no mũthigari nake tondũ nĩ auma hakuhĩ nake mena ũcio ũngĩ nĩguo amũnyitire na twahota kũmuoya na twamũtwara nginya thĩinĩ wa Karaji Police Post. Mũtabania wa thitango Kevin Kitonga nĩ ahoire igoti gũthingata kũhingĩra mũndũrũme ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe kamweke ga gũtabania ũthuthuria wa postmortem ya mwĩrĩ wa Lucy Waithira. Be pleased to issue an order for detention of the suspect, the respondent hearing, Joseph Ngigi Kiru, at Molo Police Station for 10 days to allow the investigating officer in this matter, PC Peterson Ondieki, to complete investigations. Rĩu cira ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo gĩthikĩrĩrio tarĩki 13 mweri ũyũ wa Januari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.